President William Ruto nawe mukiambiriria thabari ya kumba thirikari weru. Mawoni maku ni mariko makiria iguru ria andu aya eru na aria mararutirwo mwena wa mung'ethaniro? Thengio muno Wanyambura na thengio muno ni guka ndetana twarie ndeto cia nyumba ino itu tondu ndi muteithiriria wa mutongoria wa bururi ni twaragia maundu ma Kenya no ningi ni tuli maundu ma nyumba ino itu andu a guku gitu Gikuyu-ini andu a kuria Meru na andu a kuria Embu kwi maundu matwigie ta nyumba na no wega twaikaikara tugacokaniriria ndundu tukanjia ndeto citu na muno muno maundu macio ranjuria tondu andu a nyumba ino itu ni makoretwo makienda kumenya twiha kana kwina thina kana tondu ageni ni marokire nyumba ino itu no ikorwo iri hatikaini koguo ni wega twaranirie na njoe mweke uyu ngeithia andu aitu a nyumba ino itu andu a kaunti itu ya Kiambu ndimageithie muno andu a Murang'a andu a Kirinyaga andu a Nyandarua andu a Nyeri andu a Embu andu a Tharaka Nithi andu a Meru andu aitu aria mari kuria Laikipia andu aria mari kuria Nyaikuru aria mari guku Nairobi andu aitu mari kuria Loitoktok mari kuria Mpeketoni andu aitu mari kuria Lodiani mari kuria Band Forest nyumba itu yothe haria aruma kuma Ngogu nginya Ngaribatura ndimere ni tumendete na ni tukenaga muno ni mahoya mao na ona kura iria matuheire magituhe nafasi ya utongoria Waweru wa Nyambura thirikari ino itu itongoragio ni President William Ruto niwe president witu na niĩ ndi mũgũteithĩrĩria ndire co-president tutinyitanĩire ati haha nani ndi haria niĩ ndi deputy president na mũgũteithĩrĩria no thirikari ni yake na niwe wina mandate ya gũthondeka thirikari wira wakwa ni kũrũmĩrĩra ũrĩa arauga na kũruta wĩra ũrĩa ahete na kũmũteithĩrĩria hĩndĩ ciothe na kũmũrũgamĩrĩra harĩa angĩkorwo andũmĩte na ni twaranagiria tugakirikanira. President ni araugire ni aguthondeka thirikari broad based arehe andu othe na riria anjitiria kinjira uguo ni ndimukararagia ngimuria kana uhoro ucio ni eciritie wega na ni onete kana niguo kwagiriire akinjira ni mani agwiciritie na ni akwenda kwaria na mundu gwitũ Raila akioya andu akaiganona akirehe thirikari-ini na ithu tukorwo mwena witu tugika mabadiliko hana haria na niĩ na president tutire ngarari tondu o mundu ari wira wake na niĩ wira wakwa ni kumwathikira na kumunyita mbaru maundu maria arenda njike njuge gutire mahitia president yakite kurehe andu angi moke mamuteithiririe tondu ucio ni woni wake na tondu akinjira arenda wagiriru arenda bururi uhorere korwo ina thayo nigetha turutire andu aitu wira na akona ikinya riu ni rĩo rĩagĩrĩire na ni ngamwĩra nĩ gĩa kũu tũthiĩ na mbere koguo bunge nĩ ĩkũrora andũ acio othe mararehirwo nigetha etue irore ithũrime wega yone arĩa magĩrĩire mamahĩtũkie makiona kũrĩ matagĩrĩire ucio nĩo mahetwo igĩrĩrĩki ucio nĩ gatiba ya Kenya no makuga andũ acio macoke rĩu makĩrehwo mahĩtũkio nĩ bunge president amehitithie tuthie wira na kuma rĩrĩa president yabunjire cabinet maundu maingi ni marugamite na koguo no wega kaundu kau karike nigetha ma minister mehitithio moke tutwarithie wira wa bururi na mbere na ndina mwihoko ati president uhoro ucio ni eciritie wega na akarora wega tondu niwe mutongoria wa bururi na no hetwo igĩrĩrĩki ucio ni gatiba magutua matua maria arona magĩrĩire na koguo ni twi hamwe muno ihoro-inĩ icio uguo ni wihariirie kurutithania wira na andu aya mung'ethaniro tondu magiuka thirika hindi ya campaign mori na mirugamo miruru muno andu ta Governor Joho Wycliffe Oparanya Opiyo Wandayi John Mbadi andu me mirugamo miruru makiria na mamwe ma maundu maria ukoragwo uholdete dear to you. Niĩ ndirĩ na thĩna kũruta wĩra na andũ othe tondu andũ acio nĩ andũ a Kenya na Opiyo Wandayi turatũraga nake bunge John Mbadi turatũraga nake bunge mundu gwitwo Oparanya ari murata wa my little brother Ndiritu Gachagua me governor hamwe mundu ucio gwitwo Joho twanacemania nake niĩ ndirĩ na thĩna kũruta wĩra na mundu wothe ũrĩa president ahete wĩra tondu ucio nĩ wĩra wake
ni wira wakwa uria president ahete ni ngoragwo ndi chairman wa committee ya cabinet agiuga ni nguthii na mbere na wira ucio wa kurugamira cabinet committee ni twambaga gucemania guku tukacira maundu mothe mathaa 5-6 tukahitukia mara tukuhitukia tugatwarira president ithaa rimwe kana mathaa meri tukarikia koguo ni njuge ndi tayari kuruta wira na mundu wothe uria president ahete wira tondu wira uyu andu matirutaga tondu ni mendaine kana ni tondu ni anyina omwe ka maumete gicigo kimwe uri wira wa muingi na andu aria president ahe wira ni tukuruta wira nao mundu uke wira uria ahetwo ministry yake ni wira wakwa uria president ahete ni muthenya uria ndi chairman wa committee maundu makarehwo maria magirire tukahitukia maria matagirire tukaguithia maria makwenda kurungwo tukarunga koguo nie ndi tayari kuruta wira na mundu wothe uria president ahete wira bora bururi witu uthie na mbere na tucoke wira-ini tondu maundu maingi muno ni marugamite na andu a Kenya ni metereire marutirwo wira. Deputy President ni ndaguthikiriria na ni ngatho muno ni undu wa gutuhe kanya gaka tukorwo tukiaraniria nawe hwaini wa umuthi na ni ndaguthikiriria ugitariria meciria maku megemainie na uhoro wigie thirikari ino iria riu tugitumire kiugo gia githungu iretwo broad based na kaundu kamwe wa gweta ni ati we wira waku no wa kurumirira president uria eka hihi mundu no ende gwiciria nita kuga urageria kuga ati maundu-ini maya mothe magithie na mbere hatire handu wa kuruhanio itemi ria Mount Kenya na rio angikorwo ni guo ri thirikari-ini no ina warie wa maundu itemi ria Mount Kenya na rio riha no itemi ria Mount Kenya ni riega tondu ria president ajitire akinjira uria areciria na akindariria meciria make na tukiaraniria kahinda karaihu muno ngimuria ciuria igiri ithatu akindariria ndirenda kurehe andu aya tujitane na ni ngikimwira ni ndire na thina no na ni riria twaheirwo wira twanyitana nake ndwikirani me twaiguithanirie nake maundu meri ati ndi muteithiriria wake wa maundu ma bururi mothe ma Kenya wira ngoretwo ngiruta kumuteithiriria gutwarithia bururi na mbere no ni ngoragwo ngiruthiriria maundu ma Mount Kenya tondu president aheire gite giki kia deputy president tondu ni endaga kura cia Mount Kenya cio ni guhoro wa ma ndigwiciria okorwo ndari na bata cia kura cia Mount Kenya ni angiaheire wira uyu angiaheanire kuria hihi angionire ndo ateithike na ni twarikanire nake ati ndi muteithagiriria maundu ma bururi no maundu ma Mount Kenya ni ndiroraga na nituriaragia nake tukaiguithania nigetha ona wandu wa Mount Kenya aria mamuheire kura maundu mao magakorwo mari mega tugikeria nake na tugikirikanira ona akirehaga andu aya gutire kindu kia Mount Kenya gikurira na tukaiguithaniria na ngacokia ngatho tondu ugure twarikanire no gukuhiana iti citu ciothe iria twari nacio county citu ciothe gutire county ona imwe itari na giti county ya Nyeri ndi deputy president ni jikaraga cabinet county ya Kirinyaga twina secretary to the cabinet county ya Murang'a twina Alice Wahome minister county ya Embu twina JB Muturi minister county ya Meru ni turaheirwo giti kia mai county ya Naikuru ni turaheirwo giti kia ICT county ya Kiambu ni turaheirwo giti kia Girigacha county ya Tharaka Nithi twina Kithure Kindiki koguo ithuĩ twina ite inyanya thiini wa cabinet ya 24 na ngwiciria ni tuikarite wega ona giti kimwe kiria hihi ndiraigua andu makiaria uhoro wakio kia mbeca kiria kirari na professor Ndungu ona giti kiu tigite turateire tondu ore twarikanire na president ni agutuhe cabinet thiini wa county citu ciothe imwe tiga Laikipia twaheirwo ma PS meri giti kiu gia professor Ndungu ona gitiari mathabu-ini maria twarikanire nake kiari gia ira etagwo nyongeza tondu ni twendaga mundu president tukiaria nake hindio ni endaga mundu mutaramu wa economy ona tari ndokire gi county professor Ndungu okite kibururi na kiutaramu riu riria president araugire hihi giti kiu ni akwenda kuheana handu hangi ona ndina kuona ngarari tondu kiari nyongeza in any case no nginya ona ithuĩ rimwe tukorwo turi cira wa mwego cira utahamuru kihoto mwanya fiti na mwanya ndiari na problem ona kenda kuheana giti kiu kuria Nyanza tondu na ithuĩ riria twirigite gukorwo na General Ogola ari Chief of Defence Forces wa kuma Nyanza giti kiu ni kiaumire kwi General Ogola gikeheo General Kahariri na wa uko gwitu
koguo ndarora na ithuĩ no nginya harĩ mwe tũgakĩrora maũndũ no ngona Mount Kenya biũ gũtirĩ kĩndũ tũtete tũrĩega na cabinet twĩna andũ a kũigana na ũrĩa twathondekete thirikari harĩa tuoya noguo gũikarĩte andũ acio marokire matino itĩ citũ maroire itĩ cia kũndũ kũngĩ na niĩ kũu ndingĩkĩingĩrĩra tondũ ndingĩgĩkorwo na thĩna wa kũndũ kũrĩa kũngĩ no gũkũ gwitũ gĩcigo kĩa Mount Kenya tũikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Deputy President njĩtĩkĩria tũikare oro hau ũguo na ngwĩciria nĩ tũgũbatara ũtaũku mwegega wa wĩta Deputy President na mũtongoria wa kĩrĩma ũkuruhanĩtio nginya ha maũndũ-inĩ maya tondũ amwe a minister acio wagweta arĩa makĩamũrĩtwo kũringana na hihi meciria ma andũ na no ũgĩtwĩre tondũ nĩwe ũkĩrĩ kũrĩa thĩiniĩ maronekana tarĩ arĩa makoragwo manyitĩrĩire mũrũgamo rĩngĩ wa kwenda kwegemea mwena wa president. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ mwena wa president na mwena wakwa. President niwe president wa Kenya, deputy wake mwena nĩ ũmwe. Niĩ ndirabatara kũrehe atĩ mũndũ atĩ ũyũ nĩ wakwa ngawe nĩ wa president, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Andũ acio othe nĩ aruti a wĩra na wona mahĩtũkio nĩ mbunge rĩ magũka tũrute wĩra na president nĩwe ũheanaga wĩra ũcio. Nĩ agũkĩnjarĩria akanjũria horo na atĩa na niĩ ndaiganĩra atĩ cia kĩrĩma nĩ njega rĩ wĩra wakwa wathirĩire hau. Ndigwenda kuga ni ũrĩa njũĩ tiga minister okire ende kuga atĩ kwĩ mwena wa president kwĩ mwena wa deputy. Ni ũrĩa njũĩ na ũrĩa kwagĩrĩire acio othe nĩ aruti aitũ a wĩra moke marute wĩra moka cabinet committee yakwa tũrute wĩra wa cabinet committee tũrĩkie minister arehe maũndũ make tũhĩtũkie kana tũrũnge kana tũgũithie twarĩkia tũcoke tũthiĩ gwa president. Ũhoro ũyũ wa mĩahũ atĩ kwĩ mwaho wa president kwĩ mwaho wa deputy macio nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda na nĩ maũndũ tũngĩenda tũhũrane namo tondũ macio nĩ magũcokia bũrũri na thutha. Twĩna thirikari ĩmwe ĩna president ũmwe deputy president ũmwe okorwo no kũhotekeke na nĩguo kwagĩrĩire president na deputy nĩ mwaho ũmwe na acio othe nĩ aruti aitũ a wĩra tũhote gũthiĩ na mbere. Deputy President Kejoke hau wa gweta ũhoro wa nĩ wĩiganĩire na ũrĩa president yekĩte nĩ wakutĩtwo kĩgweta kuma kĩambĩrĩria-inĩ atĩ nĩ gũkoragwo kwĩna ta kambuni kwĩna shareholders kaĩ andũ arĩa matakoretwo magĩcontribute gũthondeka thirikari ĩno me shareholder kaĩ maragĩkĩrirwo na matiakoretwo me shareholder na we no wagwetete ũhoro wa shareholder. Ũhoro ũcio wa shareholder nĩ kũgarũrwo wagarũrirwo. Niĩ ndiaugĩte atĩ thirikari atĩ nĩ kambuni ndiaugĩte ũhoro ta ũcio. Niĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ ũgai wa indo nĩ wa andũ othe a Kenya magaĩrwo kũringana na ũrĩa maigana na nĩho ndĩrokire kuga magaĩrwo na ũingĩ wao tondũ nĩguo kwagĩrĩire na koguo gũtirĩ handũ ndaugire atĩ andũ arĩa matahũrire kura matikagaĩrwo igai rĩao thĩinĩ wa Kenya. Andũ a Kenya othe nĩ kĩndũ kĩmwe na arĩa matahũrire kura maheo kĩrĩa kĩagĩrĩire arĩa matatahũrire kura nĩ andũ a Kenya. Ũrĩa ndaugaga nĩ atĩrĩrĩ aruti a wĩra arĩa president yakuoya rĩ niĩ ngĩũrio tarĩ gathi wa Gachagua rĩ na noguo gũthiaga nginya America rĩ mũndũ oyaga andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie arĩa marĩ ho manifesto yake ĩgĩthondekwo arĩa metĩkĩtie atĩ manifesto ĩyo nĩ njega arĩa mara understand manifesto ĩyo makamũteithĩrĩria kũmĩ-implement na kũmĩtwarithia na mbere. Nĩguo ndaugaga atĩrĩrĩ ũkĩoya andũ acio ũrĩa kwahũrirwo kura o kũrĩa kwahũrirwo kura nyingĩ rĩ kwoywo andũ aingĩ tondũ nokuo wĩna support nene. Ta rĩu niĩ tondũ twahũrirwo kura na president rĩ manifesto yake nĩ ndĩmĩũĩ koguo ngĩmũteithĩrĩria wĩra nĩ mũhũthũ mũno. Andũ a kũrĩa gwitũ Kiambu tondũ mamũhũrire kura rĩ mũndũ wa Kiambu angĩoyo rĩ nĩ akũmũteithĩrĩria tondũ nĩ understand manifesto ĩrĩkũ ĩyo. No rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na thĩna tondũ thirikari ĩno ĩrathondekerwo rĩ igai ritũ rĩa Mount Kenya nĩ rĩega. Angĩkorwo acio marokire he igai rĩa andũ angĩ maranyihanyihirie rĩ ndeto icio nĩ itingonie mũndũ aragia maũndũ marĩa mamũkonie. Niĩ wĩra wakwa ũrarĩ kũrora atĩrĩrĩ gĩtarũ gitũ gĩa gatagatĩ rĩ nĩ twahũrire president kura cia kũigana na tũkĩmũteithĩrĩria agĩtuĩka president wa Kenya. Ona angĩenda kũrehe andũ angĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria tondũ ĩyo nĩ haki yake na tũmũtigĩre eke ũrĩa arona kwagĩrĩire bora Kenya itũ ĩthiĩ na mbere. No ngakiuga atĩrĩrĩ tũgĩka ũguo rĩ maũndũ ma andũ arĩa niĩ mangonie kũrĩa niĩ ndaumire nĩgetha njũke ndĩmũteithĩrĩrie rĩ na kũrĩa andũ mandũmire makĩnjĩrorage maũndũ maitũ rĩ maũndũ macio ngarora ngona nĩ mega na so far ndarora rĩ nĩ tũthiĩte wega tondũ ona ta rĩu rĩrĩa tũrateire gĩtĩ gĩa borithi kĩrĩa kĩrarĩ na inspector general ũretagwo Japheth Kome nĩ tũracenjeirio na commissioner general wa prison mũndũ gwĩtwo Mwiti.
gite giki nakio kirari kia Inspector General turakiheo o mundu wa guku gwitu koguo ndarora ndirona tuthiete wega no tugithie githurano ni twigaga tugokira tene na twathiaga gukira tene ni getha haria turacindana nao no riu twacindanaga nao tugicinda riu nio me thirikari riu kuona Kenya ni megukorwo makirigwo bata wa guthurana ni uriku bwana Deputy President kiuria kiu no uririe president ni ndingihota gucokia tondu riu ni itua riake ri ati ni akurehe andu angi turutithanie ki turutithanie wira na tutakire haha ri ndingihota gucokia kiria ni ungijuria ni atiriri president yauga ni akurehe andu angi ri kuri kindu kia nyumba yaku kirorire kiu nikio gigakirire yakwa na kiu ni ngucokia ati thie nyumba yakwa ni ndirakigicire gutire kindu kiria kiri atia kirorire tondu guo niguo twarikanire na andu a Mount Kenya wethi uteithiririe President William Ruto no urorage maundu maitu tutikana hinyiririo tutikanone uru riu ndie hau neho ngoragwo ndi no gwita andu aria matatuhurire kura moke manyitane na thirikari itu ri kiuria kiu kina mwene na riria murigia na kanya ri ni murikimuria ege tugithio hau raini-ini iyo tondu thirikari ino iracenjirio ni undu wa mirurungano ria irakorete kuo ya agency na waigani wiganire ni gwiciria aya mararurunganaga ma agency ni maiganire na mogaruruku macio turecia tukuona face different no turonirio face yo ira andu aria tuonaga kiuria kiu uringi no uririe president tondu riri mwari hau thi ni ndirakwira atiriri ni anjiguithirie ati ni arona guo gwikite atia kwagirire koguo ni ndikarararia president tondu ndi munini wake ndi mumuteithĩrĩria wake uri ona kwagirire ri ona rimwe no njage gwitikanira nake no auga niguo gugwikwo niguo twikaga na no ngumuhe position yakwa nake akamake decision ira kwenda ku make rimwe ni ndimwiraga undu ngamwira hau ndirona hagirire na akanjigua rimwe ngamwira undu nake akanjiguithia na akaiganira rimwe no ndimuiguithie na njage kuiganira no itua riake no haria ngwendaga twarie tondu turariria nyumba ino itu ni atiriri hari thirikari yo broad based ri maundu ma nyumba ino itu ni mega kati mega uhoro wa agency ri ni topic ingi tungiaririria turia maoni ma uhoro wa agency no ngwire maybe kaida gakinya ni ukunjuria wira tuthiete kwi mwenda ri kidogo tu no uga ni mwikarire thi na mugibanga thirikari ino weru president augire gitumi gia kuinukia aria mainukirio kiari kiriko president dissolve cabinet ni augire kuri andu matakijitie ikiro iria irendekana cia wira na gwiciria nikio agituire matua maria kwa kurora gwake matakinyitie ikiro iria irendekana again iyo ni mandate ya president ena kindu gitagwo prerogative no akuhe wira na no agutigithie okay mundu ria tangitigithia wira no nie andu aya angi othe aya kuheo wira musalia aci angi othe maraheirwo no amahe kana amatigithie no nie ndu ni githuritwo ni andu a Kenya twathundu nake tigiti imwe riu ni andu aria mangitigithia wira ni andu a Kenya koguo leke tumuhe kanya tondu no wega rimwe mutongoria kuheo kanya tondu tukirio Kenya ni gutire kundu turathie formula iyo aronire ni yo yagirire ri ya guthondeka Kenya ya guteithiriria uthii wa na mbere tumuhe kanya tuone andu acio marokire ri ni atia maguka mweru uguteithiriria uhoro wa garama ya muturire ri andu acio moka tuguteithania tene getha ikuruke ndeto cia biacara kugacira ri tuguteithania atia nao nigetha biacara citu igacire koguo nie ngwenda kuhe president kindu gitagwo benefit of doubt na turi o guku andu acio reke mathie mahitukio moke twanjie kuruta wira ucio rokire kwa mbeca agitwire atiri nie ndoka ndungu arekaga u nie ndireciria twike u nigetha kwagire turore tuiguithanirie uri rokire kwa energy taguo uri rokire kwa cooperatives taguo uri rokire kwa mining taguo attorney general taguo ni tukuona tutikirio guku waweru gukiro rukundu tugithiete mahituka hihi kiumia kiu kingi matiguka tukianjiriria wira muga kairi muntu tani ateketha gwa rimwe ndienda kumenya no hakikishirite antu betu no bera antu bara batetonya thirikari ni ikite mitego ekung'ana kurigiria batatonya thirikari ni raiji bara tonyere na be thirikari ni tugagwitikia atia interest cietu ugakaria gwatuika nurarigiririe kana nuraremerwo kugarigire gutonya thirikari ni
Nĩ ũhoro wa ma nĩ twaugĩte nĩ tũgwĩkĩra mĩtego nĩgetha mũthuri ũcio gwĩtwo Raila wa Odinga ndakana tonye thirikari-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, na hihi ũngĩnjĩtĩkĩria no tũcoke thutha hanini nĩgetha ndeto icio ihote gũtaũkwo na njĩra njega. Ithuĩ andũ a nyũmba ĩno itũ nĩ twarĩ na gathĩna na mũthuri ũcio gwĩtwo Raila Odinga, na rĩrĩa arehirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta tũgĩkorwo na thĩna mũnene mũno na President Uhuru wa Kenyatta, tondũ tũtiendaga tũrehere mũthuri ũcio gwĩtwo Raila Odinga, tondũ Uhuru wa Kenyatta president witũ hau mbere-inĩ nĩ atwĩrĩte atĩ Raila ti mũndũ mwega na nĩguo thĩna wa Kenya. Rĩrĩa acokire akĩmũrehe akiuga tũmũnyite mbaru atuĩke president, tũkĩmũkararia na tũkĩmugĩrĩria mũno na tũkĩmũcorora na tũkĩmũingata na tũkiuga tũtikwenda Raila wa Odinga, tũkwenda William Ruto, nĩwe tũrona arĩ mwega. Nake William Ruto rĩrĩa okire agĩka campaign agĩtwĩra Raila nĩ kĩndũ kĩũru mũno na thĩna wa Kenya nĩ Raila, na handũ ha Raila reke tũmũhe nĩguo ũngĩhota gũtũtwarithia. Koguo niĩ ũguo nĩguo ndetĩkĩtie. Koguo rĩrĩa twaingĩrire thirikari-inĩ rĩ, tũkĩona Raila tarenda gũkuhĩrĩria rĩ, tũkĩiguithanĩria na mũnene wakwa, nyũmba ĩyo nĩ yake ti yakwa, tũtikareke atonye, njĩkĩre mĩtego kũndũ guothe na ngũkaga kũrora kĩroko na inyanya hwaĩ-inĩ kana nĩkĩte atĩa, nĩ nyitĩte mũndũ ũrĩkũ ũyũ. No niĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ mũgĩ, ndirĩ mũgĩ mũno no ndirĩ mũkĩgu harĩ o kaũndũ njũĩ. Rĩrĩa ndanjirie kuona Raila nĩ aracema na ngĩanjia kuona ta mũnene wakwa maramatania na ta mararanĩria, nĩ ndambire gũthiĩ kahora tondũ nĩwe president na mũciĩ ũcio no wake, niĩ ngĩamba kwĩrorera. Koguo ngĩikara no mĩtego yakwa nĩ yarutire wĩra tondũ ndakinyire mũciĩ ũcio. Ona rĩrĩa matuire nĩ magũcemania, mathire gũcemania Uganda kũrĩa kwa Museveni makĩroragĩra ng'ombe iria ciĩ na hĩa. Rĩrĩa ndakĩonire nĩ macemania rĩ, ngĩkiuga mũciĩ ũyũ tondũ ti wakwa rĩ, ona okorwo mũnene nĩ akĩnjĩrĩte njĩkĩre mĩtego rĩ, ndigũtindana nayo. Rĩu rĩ ndathiaga kũrora kĩroko thaa mũgwanja hwaĩ-inĩ kana gwĩ kĩndũ ĩnyitĩte, ngĩtigana na wĩra ũcio ngĩthiĩ kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia. Rĩu ndaikara rĩ, nĩrĩo ndokire ngiuga ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Ngiugĩrĩrio mũno nĩ andũ makĩnjĩtaga mũkabira nĩ ũkũririkana, tondũ nĩ ndauga indo igayo na ũingĩ wa andũ. Ndauga indo igayo na ũingĩ wa andũ, andũ makĩnjugĩrĩria mũno. Mũthuri ũcio gwĩtwo Raila we mwene rĩ, na kanua gake akiuga ndeto icio deputy president arauga rĩ, cia one man, one vote, one shilling rĩ, nĩ ndacinyita mbaru. Rĩu ngĩamba ngĩyũria maũndũ merĩ. Kĩa mbere, mũndũ ũyũ wĩtagwo Raila wa Odinga rĩ, Uhuru wa Kenyatta atwĩrĩte nĩ mũndũ mwega, tũkĩmũkararia. Rĩu rĩ William Ruto rĩ auga nĩ mũndũ mwega. Ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi kana nĩ tamenyaga kũrathiĩ atĩa? Mũndũ werĩtwo nĩ Uhuru nĩ mũndũ mwega ĩ, president auga nĩ mũndũ mwega ĩ, ngĩamba kwĩyũria Uhuru witũ rĩ twamũhũrĩire kĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe ndeyũririe. Ngĩũria Uhuru rĩ twamũhũrĩire kĩ? Angĩkorwo twaugaga tũtikwenda Raila wa Odinga, tũkwenda William Ruto. William Ruto ũrĩa twendaga nĩ auga Raila wa Odinga ũrĩa watũmire tũmene Uhuru wa Kenyatta nĩ mũndũ mwega, akiuga acarĩrio gĩtĩ kĩa AU. Na niĩ ngĩanjia gũkiuga atĩrĩrĩ, onake Uhuru ũyũ witũ rĩ, Raila wa Odinga agĩcarĩrio gĩtĩ kĩa AU rĩ, nake acarĩrio gĩtĩo. Tũmaruburubu rĩ twake aheo, thigari ciake rĩ aheo, obici yake rĩ aheo, maũndũ make aheo. Rĩu rĩ rĩrĩa Raila wa Odinga okire akiuga one man, one vote, one shilling, koguo ngĩũria nyina Gachagua atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ twaugaga nĩ mũndũ mũũru, twerĩtwo nĩ Uhuru nĩ kĩndũ kĩũru, agĩcoka akiuga nĩ mũndũ mwega. Ruto atwĩrĩte nĩ mũndũ mũũru, President Ruto aracoka arauga nĩ mũndũ mwega. Rĩu rĩ kaũndũ karĩa ke ngoro-inĩ yakwa na karĩa ke ngoro-inĩ ya andũ aitũ ka one man, one vote shilling rĩ, mũthuri ũyũ rĩ arauga ũhoro ũcio nĩ mwega nĩ aũnyita mbaru. Ngĩkiuga haiya, kaĩ ndona mũndũ wa kũndeithĩrĩria mbara ĩno. Ngĩkĩyũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wauga one man, one vote, one shilling nĩ kĩndũ kĩega rĩ, na ndamũigĩre mĩtego kũrĩa rĩ, angĩthiĩ akĩnyitwo nĩ mĩtego ĩyo ndingĩteithio nũ, na tayarĩ nĩ auga ũhoro ũrĩa niĩ nyendete na nyũmba itũ yendete nĩ ũhoro mwega. Ngĩroka kuo kĩroko ngĩhutia mĩtego yothe, tondũ ndakĩonire mũthuri ũyũ rĩ, ndeto iria ndaragia rĩ,
ndeto iria nyumba itu yendete ri nikio ndorire nyina agacagua we pastor ri ndeto ici cia muthuri uyu ni atia kijira kirikaniro-ini ni hari handu handikitwo ati hihi no korwo ihiga riria rarigirwo ni mwaki ri niro yacokire gutuika ge koine yuga muthuri uyu ri nie ngithie ngehutia yuga muthuri uyu enda guthie State House ri kiroko enda guthie thaa mugwanja enda guthie utuku nie ndiri na uru nake tondu one Uhuru wa Kenyatta aturite mundu mwega William Ruto auga ni mundu mwega maundu maria nie nyendete ramuria ki kuma hindi iyo nduro igwa ngiaria ndeto ciake nduro igwa ngiuga ni muru nduro igwa ngiuga tutingiruta wira nake tondu mundu wothe utaratuhura mundu wothe ungithie mwe one man one vote one shilling nie ndingikona mbara nake na nyumba itu ndingikorwo na mbara nake na ningi ma president Meri marauga mundu ni mundu ki ni mundu mwega riu tondu president araugire oke turute wira ri ondu kuruta wira nake ona ni no ngwenda guthie ngimumenyaga hihi ngione atiriri wega uyu urugaga ri ni uriku uyu Ruto aronire ri ni uriku hi tokorwo ni itamenyaga tokorwo ni andu itu matamenyaga tukauga hihi ni kindu kiuru koguo tukauga atiriri president uyu araugire ni mundu mwega turute wira nake ni oke turute wira nake Deputy President hau wa gweta hegie ugai wa kigina alikio gitumi hihi kiria wonire ungienda kunyitana na meciria ma Raila Odinga kwari uhoro wa mari undu ucio Deputy President ni wari okuo na gwete hindi ya President Uhuru Kenyatta kugerera BBI undu ucio ni wokite hakinyire atia hindi yo undu ucio nduonekaga wi mwega hindi ya BBI ni watukanirio na teti muingi muno koguo indo ciari njega thiini wa BBI ri igikunekwo ni maundu maria matari mega hindi yo ithue kahinda kau ri tuonaga BBI ni ya guturehera Raila na twari na thina nake kahinda kau koguo ri maundu maria mari ho mega tutiamonaga no riu ndeto ici ciathira ri tukirota kuorara maundu uria maikarite na muno kwanza riria gwatuikire Raila ati mundu muru tondu president Ruto ugite ni kindu kiuru agikiuga ni mundu mwega no guo Uhuru ugite riu ri ona no korwo hindi yo angiaririe tutingia muthikagiriria no nie njuge uhoro wa matondu ndi mundu akwaria ndeto cia mana ndi mu Christian mundu wothe ukiuga one man one vote one shilling yo titho yakwa na titho ya ruriri ucio ni murata witu tondu ndi kaundu kega na tika nyumba ino itu karego iki nginya ngithie kuria Githii kaundu kau ni kega ungithie kuu kwa Raila Siaya Homa Bay Kisumu ni kaundu kega ungithie handu hothe andu maria ingi ni kaundu kega tondu ratugaga ni atiriri tutiugaga andu maheo angi matunyo tugaga tugie na uigiririki tuigarania andu othe matritwo fairly na equitably tukauga korwo mwana uria wi Garissa araheo ciringi 10,000 cia basari ri ona uria wi Ruiru ni aheo 10,000 tukauga korwo kurako irathi cia ciana o ciana 50 yakirwo kirathi kimwe ri na kwanyu kwina ciana 400 ri mwakirwo irathi 8 no eko mwena ciana 1,000 ri mwakirwo irathi 50 uguo niguo one man one vote one shilling yugaga na ndakwira na ndiraria ndi haha andu aitu makigwa ora ndirauga mundu wothe unginyita mbaru one man one vote one shilling titho yakwa na titho ya nyumba itu ucio ni mundu ratwendera wega na koguo tuguthio tukiroraga andu na matua mao tuguthio tukiroraga andu uria mararia tuguthie tukiroraga andu uria maranyita maundu maitu na noguo tuguthie tugithondekaga andu gwitu kuringana na uria uratwarana na maundu maitu na kaundu kau ni kaundu kebata muno he nyumba itu na koguo mundu wothe ungikorwo agikanyita mbaru ri tutingikuona thina nake. Deputy President Umwaro Ndi mwaro marietwa mathiete mbunge nigetha gukorwa makirorua maciesi mengi maria maraivona vukavere tutino na magicokwo visiri iria marari mukenya nureyuria akore muramamina kana muna umanamo nikitumi mutena macokio visiri iria marari na vukavere ndakwira atiri mundu wa gwitu kuma Embu President William Ruto ni uri na mandate ya kuheana ite cia cabinet agatua itua no akuhe gite gya cabinet na kumweha arikia gwika uguo moke turute wira twajie na ithuĩ kumucokeria riboti ukimwira ng'ania wa muhaira gitikena na kuringana na ndirarora ri ndirona haiya nona president no nginya akorwo ni arecuranirie
araigirira andu acio rakiri-inĩ tondũ nĩ amoi, arakiuga no gũikarana no gũikarana no gũikarana. O ũrĩa ndauga rĩ, rekei tũtuĩke fair, tũmũhe kahinda tũrore matua macio make rĩ nĩ magũcenjia bũrũri ũyũ, nĩ makũhota kũruta wĩra andũ makene. Inegene rĩrĩa rĩrarĩ kuo na raia rĩ nĩ rĩgũthira. Arĩa mararĩ na mwĩtĩo, andũ mararakaragia andũ na hihi nĩ maracokithio, nĩ magũtiga mwĩtĩo na mwĩthũnũro. Rĩu kaũndũ kau reke tũhe president kahinda, reke andũ acio moke mahĩtũkio, reke moke tũrute wĩra. Andũ a Kenya no magũtua matua, na wega andũ a Kenya nĩ meroragĩra na nĩ makwaria, na andũ matikiraga, na andũ a Kenya nĩ makwenda kwenkarĩrio mathiĩ na mbere na kwaria. Harĩa marona hagĩthiĩ wega makauga haha nĩ hega, harĩa marona hatirathiĩ wega makauga hatirathiĩ wega. Deputy President, nwĩrĩgĩte gũcomplaini rwangi rwetu rwa National Intelligence Service ũkĩnauga kwĩna ana betũ bathamirwe kuma kĩ National Intelligence Service na wera the director aciebirie ngũkĩne na ithici the president mwankĩra thaa itwenda kũmenya kũrĩ ũndũ burathithĩka nekeja kwithirwo tu burathithĩka kuma ũrĩkia kwaria imbiongo gwĩta na mbere ndene National Intelligence Service. Ndeto icio nĩ ndarĩrie na ciarĩ cia bata mũno tondũ maũndũ maingĩ mekĩkaga Kenya nĩ ũkuona gũtirĩ na riboti ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ maũndũ macio matũhithũkĩire emergency korwo kwarĩ na riboti cia kũigana ciĩna wĩigĩrĩrĩki nĩ tũngĩakoretwo twamenya hau kabere. No njuge rĩu nĩ itua rĩa mũndũ, na again mũndũ ũcio ahetwo wĩra nĩ president, nĩwe mwene ũkũdecide ũrĩa arenda. No nĩ njũĩ ndĩ na riboti njega atĩ kuma ndaria nĩ kwagĩire na change, na birithi nĩ ũkũigua ĩkiuga demonstration icio ingĩ ciokire baadaye nĩ maheagwo riboti mbere, nĩ mahotire kũndirwo nacio na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire. Ngwenda kuga mũndũ ena wĩra wake arutĩte, no niĩ ndĩ ta Mũkenya na ndĩ deputy president, ona nĩ ndĩ na ũhuru wa kuga ũrĩa ndĩrona on anybody, tondũ ona nĩ ndĩ Mũkenya na nĩ ndĩ andũ afuasi akwa marenda kũmenya ũikaire atĩa. Ta hĩndĩ ĩyo ndaririe Mombasa no nginya ndingĩaririe tondũ andũ nĩ manjũragia ciũria makanjũria maũndũ maya marekĩka, mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ, na no nginya ndingĩaririe tondũ ona niĩ onokorwo ndĩ mũnini wa president na president nĩ arĩtie, ona niĩ tũthurĩtwo nake, na niĩ nĩ ndĩ andũ anũmĩrĩri na mamirioni ma andũ mendaga kũmenya mũrũgamo wakwa ũhiana atĩa, na tondũ tũtiaikarĩte thĩ handũ tũkaiguithania mũrũgamo nĩ ũrĩkũ, no nginya ona niĩ ndingĩaheanire mũrũgamo wakwa na nĩ ndarutire mawoni makwa na ngĩrũgama namo mũthenya ũcio. Mũnini wa president, mogarũrũku maya magĩkwo rĩ, imwe cia thitango iria mũkoretwo mũgĩtemanĩrio we na president nĩ atĩ ĩno ti presidency ĩrathikĩrĩria. Onawe wanoiga rĩmwe ta rĩu ona finance bill nĩ woigaga nĩ waheanire woni waku na ndwaiyũkirio. So angĩkorwo president ndathikagĩrĩria, angĩkorwo presidency ndĩrathikĩrĩria rĩ, ona mwareherwo andũ aya kuma mũng'ethanĩro kwĩrĩ maũndũ no megũcenjia na thĩna ũronekana ta wambĩte igũrũ gũka thĩ ndũrambĩrĩria thĩ kwambata. Niĩ ngwenda kuga tũrathiĩ ũndũ magĩtaũkagĩrwo. Niĩ nĩ ngoretwo ngiuga na no ngũcokera, ithuothe kuma president mũnini wake Rigathi wa Gachagua, ma minister, ma senator, ma governor, ma MP, ma MCA, ithuothe tũrĩ andũ a kwandĩkwo na nĩ tũrĩ nyabara witũ, nĩ tũrĩ mũthũngũ witũ wĩtagwo andũ a Kenya. No wega gũthikĩrĩria andũ marauga, na nĩkĩo iguaga ngĩra andũ mathikĩrĩrie ground, tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũgathikĩrĩria ground gũtirĩ hĩndĩ ũkora njĩra, na kwoguo rĩ president thutha ũcio nĩ wonire nĩ abunja cabinet. Ũguo nĩ kuonania kũrĩ ũndũ athikĩrĩirie, nĩ wonire nĩ eka conference nene mũno na Gen Z thĩinĩ wa X-Space agĩthikĩrĩria mawoni mao. Ũguo nĩ kuonania onake nĩ arathikĩrĩria andũ, nĩ waiguire akiuga nĩ ateanĩria finance bill atĩ nĩ arathikĩrĩria andũ. President na niĩ na ithuothe no tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria andũ a Kenya, tondũ andũ a Kenya rĩ nĩo matwandĩkĩte wĩra na nĩ wathũngũ aitũ, no ũrĩa marenda nĩguo tũrĩkaga, tondũ mũndũ atikagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũmũhete wĩra, na ndũngĩng'ang'ana na mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte atĩ akwĩra ũtu wega ũkauga ĩĩ nĩ wega, akwĩra haha ndirenda ũkauga nĩ ndĩrenda. Niĩ ũguo nĩguo ũtongoria wakwa ũhiana, na rĩmwe andũ aingĩ matingĩnyenda mũno tondũ nĩ ngũkĩaria ma, na andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ thirikari-inĩ kwa ndeto cia mati njega. Niĩ ndĩmerĩte mamenyere ũguo hiana, gũtirĩ ũndũ ndingĩka na ndingĩcenjia. Niĩ nĩ njaragia ma kũringana ũrĩa ndĩmĩũĩ na ũrĩa athikĩrĩirie andũ a Kenya,
na mĩcemanio yothe nginya ya president nĩ njoyaga guoko kauga hau mũnene wauga ũũ na ũũ no niĩ ũrĩa ndĩraigua andũ makiuga marauga ũũ koguo rĩ ũgĩtua itua rĩrĩa ũgũtua rĩ mawoni makwa nĩ maya na ti makwa niĩ ta Rigathi wa Gachagua nĩ ũrĩa ndĩraigua andũ arĩa matũthurĩte makiuga na gwĩciria andũ othe okorwo no metĩkĩre ũguo rĩ gũthikagĩrĩria ũrĩa andũ marauga nĩgetha matua marĩa mothe tũgũtua harĩ ũtongoria witũ tugatwaranaga na andũ ikinya gwa ikinya na tũngĩtwarana na andũ ikinya gwa ikinya rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkora njĩra na kwaria ũhoro wa ma gwĩ kahinda tũrarĩ na maminista mararagia na mwĩtĩo mũingĩ mũno magatahĩkĩra andũ makamarĩria ũrĩa makwenda ta uge wa andũ tarĩ bata kũrĩa mbunge mararagĩria andũ ũrĩa makwenda makauga no nginya tũhĩtũkie mũkũmenyua ona ndũrũ mĩario ĩyo ndĩrĩ na handũ thĩinĩ wa andũ a Kenya no nginya public participation ĩrĩ thĩinĩ wa gatiba na ĩtwĩrĩte atĩ itua rĩothe rĩrahutia mũingĩ itua rĩothe rĩngĩcenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũtanoya ikinya rĩrĩa ũtuĩte ũthiĩ ũrie andũ marona atĩa mareciria atĩa na niĩ hau nĩho ngoragwo ndĩ na nĩ tũhĩngĩcanaga na andũ aigana ũna thĩinĩ wa thirikari makĩona ta hihi ta ndĩrathiĩ mũgarũ na ũrĩa hihi thirikari ĩrenda niĩ ndithiaga mũgarũ ndĩ party wa thirikari supportaga maũndũ marĩa mothe magĩrĩire marĩa president arenda wĩra ũrĩa ahete no nĩ thikagĩrĩria ũrĩa andũ marauga na rĩrĩa kwagĩa na mũcemanio kana kwagĩa nĩ tũkũrania ũrĩa kũhiana ngaigĩrĩra mawoni makwa metha-inĩ no matikoragwo marĩ makwa ta Rigathi wa Gachagua ngoragwo njoete mawoni macio kũrĩ andũ a Kenya na nĩ njaragia na andũ mũno rĩrĩa wonaga Wawerũ ũngĩthiĩ gũkũ magũrũ ndũgecirie ngoragwo ngĩthiĩ atĩ ũguo nĩ kwaga njagĩte wĩra wa kũruta ngoragwo ngĩkatis ngĩthondeka mwĩrĩ ngĩthikagĩrĩria ũrĩa andũ marauga na ndiĩkaga ũguo ndĩ gũkũ gaga ndĩ Nyĩrĩ nginya rĩrĩa thiĩte Malindi rĩrĩa njĩrĩgĩte Malindi ndarokire kĩroko stage kũria andũ marona atĩa mũthenya ũngĩ njĩrĩgĩte Eldoret ngathiĩ ngoria andũ marona atĩa mũthenya ũngĩ njĩrĩgĩte Naikuru ngoria andũ marenda atĩa mũthenya ũngĩ njĩrĩgĩte Mombasa ngoria andũ marona atĩa niĩ nĩ njoyaga mawoni mũno ma andũ a Kenya o harĩa hothe ndaraga njũkĩraga kĩroko tene ngathiĩ magũrũ kilomita 10 na nĩ njaragia na andũ 10 andũ 15 andũ 20 na ngohĩga mũno na ngamenya maũndũ maingĩ niĩ thimũ yakwa ndirĩ ndacenjia nĩ ngũhũra kũndũ kũingĩ andũ makũhũrĩra ngamoria mũrona atĩa mũreciria atĩa maũndũ macio mothe ndamacokanĩrĩria rĩ rĩrĩa twagĩa na ndundu ya minister ngaheana woni wakwa rĩrĩa ndagĩa na gĩikaro na president tũrĩ erĩ ngamwĩra mũnene haha rĩ ndaigua andũ makiuga ũũ andũ marauga twĩke ũũ mũnene worona atĩa tũkaranĩria tũkahota gũcokanĩrĩria mĩtwe hamwe tondũ no wega gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga Kereka rĩu rĩa Kenjoria kĩũria kĩmwe na ndĩreciria kamũira tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Gen Z Deputy President twahota gũcoka hanini thutha ũhoro wĩgiĩ history ya maũndũ ũrĩa mekĩkĩte na ũndũ ũyũ ũrekĩkire ti ũndũ mũgeni thĩinĩ wa bũrũri na ũteti wa Kenya wanekĩka mwaka wa 2007 wanekĩka 2018 na rĩu nĩ ũrecokerire oro rĩngĩ rĩrĩa wahanĩkire mwaka wa 2018 nĩ tuonire emotions cia mbũrũrũka na nĩcio icio ũtarĩirie uga atĩ nĩ gwathire ũguo gũgĩtuĩka nginya atĩ atongoria mwa Mount Kenya particularly President Uhuru Kenyatta nĩ ahanie taiguo kando tondũ wa gũtuĩka nĩ agĩa na ngwatanĩro ndĩreyũria hihi tondũ thaa ici ũguo kwĩna emotions iria ciĩkuo kũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩma cia kĩrĩa kĩrathire na mbere rĩ wĩta mũtongoria wa kĩrĩma rĩ emotions ici ũgũcimanage atĩa ngwenda kwĩra andũ a kĩrĩma gũtirĩ na thĩna tũikarĩte wega mũno one gũtirĩ kĩndũ gitũ kĩrahutirio wĩra wakwa ndũhutĩtio na kũringana ũrĩa president abangĩte ndĩrona tũthiĩte wega na andũ aingĩ nĩ marauga hihi no korwo Raila nĩ agũka gũtũgia hihi no korwo nĩ agũka gũtanga andũ a kĩrĩma na tondũ ndatatangĩte kana agatũgia rĩ tũtingĩmũtuĩra itua nĩ tũkuona ũrĩa tũgũikarania na njuge ona Raila angĩũka ona atũgie kana atũtange tũtingĩmũria kĩũria tondũ tu ũrerehire kũngĩtuĩka no kũgĩe thĩna Raila oka andũ a kĩrĩma matangu kana magĩo nĩ gũka kwa Raila tũngĩũria President William Ruto tondũ nĩ ũramũrehire na we akĩndarĩria rĩ ndanamũrehe atũgie kana atũtange aramũrehire na andũ ake tũnyitanĩre na nĩ ngũmwĩtĩkia tondũ nĩguo aranjĩrire na ndionete ndariri ona ĩmwe atĩ kũrĩ ũndũ ũtathiĩte ũrĩa kwagĩrĩire ningĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ ndarora history ya siasa ya bũrũri ũrĩa ĩthiĩte rĩ ithuĩ ta andũ a kĩrĩma ta rĩu kũrĩ andũ mareciria nĩ tũkũhũra ndeto ici na ndĩraigua andũ amwe magĩthiĩ marendio-inĩ kwenderia andũ aitũ guoya aheshimiwa ĩhĩ
Raila ararehirwo tondu Rigathi wa Gachagua ni aretia indo nyingi muno cia kirima. Ndaiguire mumbunge umwe akiuga guo tigene Rigathi wa Gachagua arari na thani na iri na irio no arauga yongererwo indo cia kirima ndingiaga gwitia tondu ucio niguo wira wakwa na njiri ambunge mundu arute wira wake. Andu aya kirima the deputy president ni ndari ireve-ini ni mahurire kura na maundu ma kirima kirigi yothe ni ndoraga na koguo ri gwitiria andu a kirima mawira ri gutire handu ndihititie kuga ndeto cia kahua irorwo ri gutire handu hititie kuga njohi ndi gucoka ri gutire handu hititie na ni tiri ndirarehire Raila majirie kwaria na president o kahinda na ndigwiciria ararehirwo tondu ni ndireteria andu aitu indo koguo he mujumbe ndirona athirite Inoro kuhingisha andu aitu kumahe ndeto itari na kuria iri ndeto itari na kieme agacoka kwenderia andu aitu guoya atiriri tondu ati Raila ni oka ri nduriri iria ingi ciothe ri ciahota kunyitana ciothe itwerekere itucokie haria twari 27 na andu aitu makanjia kumaka ni undu wa miario teo kwenda kwira andu aitu magia na thayo gutire hindi tugacoka hau twari 27 ithwe ta nyumba ino itu ni tuhetwo gitio muno ni nduriri aingi na twi handu hega muno na ni ngwenda gutariria niki kure ria twahurire 2022 turahurira president William Ruto utari mugikuyu ni ratuheithirie gitio muno he nyumba iria ingi tondu mbere yo tuikaine turi andu endi turi andu matangihokwo turi andu tumeciragia ndeto ciao kure yo ni nengedagia muno na ngamitira muno na ngakena ati ndari part wayo ya kuga reke tuhurire mundu tari witu twahurire president William Ruto 87% tukihurira mundu gwitu Raila Odinga 13% na nyumba iria ingi ciothe ni rauga atiriri andu aya Mount Kenya ni andu ega andu aya ni ama ni akiriko na ni akihoto andu aya no twende kuruta wira nao koguo ngwenda kwira andu acio marathie kwenderia andu aitu guoya ati no ati nyumba ingi no nyitana ituhure gutire nyumba ona imwe ina gitumi gia kunyitana gutuhura tondu ithuĩ turi andu ega na turi andu marendeka na turi andu maratika muno twina ritwa riega muno Wanyambura Kenya ino itu na no njurie tondu ni tukiaragia na andu aingi muno gutire nyumba itangienda kunyitana na ithuĩ gutire nyumba itangienda turutithania wira tondu ni turonanirie maithuĩ tutire andu a maheni tutire andu a kubetray andu tutire andu a gukunyanira andu tondu twereire William Ruto ni tukamuhe gite gia president na ni turamuheire nyumba ici ingi ciothe iratwenda koguo njire andu itu atiriri tugithie mbere nyumba ino ya president William Ruto ina bata na ithuĩ tondu ni twamuheire giti na ni ithuĩ tukumuteithia hau mbere ka tungimuteithia hau mbere andu aria othe mendaga ite othe no mende gukorwo mari na ithuĩ koguo ri hatire na possibility one mwe Wanyambura ati nyumba ingi no itiumbanirire ati ituhure instead ni ithuĩ tucaragio in fact githurano giki kiroka na kau kingiri kaire tukaria gathaka piu gatari ruhara kena njarumire ni ka Mount Kenya na ithuĩ ri ukenda ture kari kendetwo ni guthakara kaire tukakenda guneana kiothe nginya athuri mena timi yao riri no marakaurira ritho no rakagirite dawa tu itu no mwetu nigetha gaikare kari kega ri gatari ucuke ri gatari ruhara ri ni kunyitana tondu urumwe witu niguo hinya witu na niguo ratuma twendeke namba igiri ni wihokeku uria turonanirie ta nyumba ati turi andu a kiriko turi andu a kihoto turi andu ega turi andu tungitwarana nawe thabari ni tukarikia koguo njire nyumba itu ndeto ciragio ni muhecimu ucio urokete kwaria thimo hau cia kwendia andu itu guoya ati tondu uria niarokire ati riu andu acio ni makunyitana merekere nyumba ino itu icio ni ndeto itangihotekeka and as we speak today nyumba ino itu gi siasa cia Kenya ndiri yakorwo iri handu hega tari iri ni undu wa kuria twakirie 2022 tondu okorwo ni kuri nyumba iraheo gitio okorwo ni kwi nyumba andu mena bata nayo okorwo kwi nyumba andu othe mangienda kunyitanira nayo ni nyumba ino itu triki ga secretary gaitu no kamwe tu nigetha tuikare hau na tukaraume hau twaragia giki kimwe na as long as turaria kimwe tunyitanite
twendanite tukugia na arata ingi muno aria mangienda gucaria ndugu itu na ithuiri ngerwa atiri ni athuri ngerwa atiri ni andu a kanitha ngerwa atiri ni atongoria mundu wa Gachagua ni wikite wega no gutujitithania riu tukwenda ucaria arata tuma ndugu na andu othe tutikwenda uthu na mundu na ni njuge na ngwaria haha njuge umuthi ati nyumba ino itu gutire hindi ringi igetikira gucaria uthu na mundu wothe siasa ino ya Kenya uria iratuonirie ni ati thuyo umuthi no akorwo ari murata wa rucio murata wa umuthi no akorwo ari thu ya rucio reke ithuĩ tucarie arata a kuigana reke tutume ndugu na nyumba ciothe uguo niguo turikara maundu maitu mari mega ati gutire hindi tukahithukirwo tuhurwo kana tucirirwo kana tutinde kuga kona-ini tondu twina arata aingi a kuigana noguo niguo ngwenda tuthie na mbere ya mati ni ingirite ri to no ingira ha gutheria mubunge ucio na angiri ucio rauga turarehete gwitu maratwira atiriri ati we ni metirwo mucemanio ni president na kiria giatumire thirikari iubwo iri nyandanduku ni tondu kuringana nao ati president amerire mwina thina nake thirito yaku na president ihana ati kaideni gaka ni ndiwe gwethera ndingikorwo naguo na president na ndingiciria president okona thina nani ri ndangithie gwita andu amere ni angira turutaga wira nake wega na ria njire na thina nani na we akira andu a Kenya ri aramerire arehe aria nigetha thirikari ithie na mbere wega na ngwiciria uguo araria andu a Kenya ucio niguo wama twina mbunge aingi muno matindaga makiuhura magicaria kindu gia kuria na tuturagwo kuma hindi ya wiathi nyumba ino itu ndiriaga gukorwo na andu tacio aria waiguaga magitwo hindi okunda ngutume aguthie gucaria kindu gia kuria makiuga president ndarenda deputy angi ni aria matari maiganira ati ndaheirwo giti giki ni ngai na andu a Kenya to ni thini ndeheire kuri hi meciragia ati giti giki ri nio magiriire muno mundu akauga yanga ni thurito maita maigana yanga yo athurito rita ria mbere no nake ri ngai arathimaga mundu na ihinda riake na giti giki gitingirathimirwo andu eri kahinda kamwe koguo ri hindi iyo Raila manjirie gucira na president ri wira Kenya no gathiaga na mbere no tuciraga na president koguo mundu kuga ati ni ndiratumire Raila areho ucio ni ndeto cia maheni president yana itumi ciake na ti hindi yake anjirie kumucariria wira o mwaka muthiru koguo ni kaundu gakoretwo gagithie na mbere kahinda karaihu koguo ri andu matige gucaria itumi cia Raila guka inene case ri ndeto icio ciokaga Raila akereho riria tweciragia ni thu itu riu ni kungigetwika ati Gachagua ri ni aratumire thu yuke Raila ti thu itu tutire na undu nake tondu gutire giti gitu aroire gutire mugunda akoete ndoete mutimia wako gutire kindu tungiuraria nake riu ri president yagenda guthondeka ndugu nake ri president ni mundu mugima na president wa Kenya tutingimugiria riu ni itua riake uguo njugi atiriri andu ni matige kurehe ndeto cia matuhu na ni matige kuingiria Gachagua ndeto cia Raila tondu ni ndirare gwakireho okorwo ni macirie na president yake mera ni akumurehere ni ndi uria macirire ni njuri anjirire na twacirire nake no ria tuciraga nake ni twakiguithariria kindariria koguo njuge riu ni itua ria president na itumi ciake na no twauga reke tumuhe kahinda tuona na tugukinya. Thank you. Deputy President, turonire ciana citu cia imururuka na ira imururuka ingetheire thirikari iria wi party yayo undu ucio raunyitirie ate we wi mundu kiumbe tukiconsider ici ni ciana andu tutangirecirie no makoma kinyita maundu ma motete ni njugi atiriri ciana ici citu cia Kenya no rie cie gwakwa mucii na no nginya metikire ciana iria ciekuo muthi uyu ti iria ciari kuo kahinda kare riria ithuĩ twareragwo ri gutire ro twaugaga ni kwiro tweragwo ni baba witu na mami witu na gutire kurio no kwirwo thi hana thi wekiona na gutiare kiuria ciana iria ciekuo riu Kenya ri ni ciana tofauti muno ni ciana cia kwaririo na guthikiririo kinya nie mwene imwana ciakwa igiriri igwitwo ndagitari ikino na Gachagua ri tugiana mucemanio nao na nyina wao o ritari mukiumia tukaraniria na maundu maingi njugaga ni mabingaga na makahe ihoto na ngetikira tondu ni moe nginya kungira ni mathomete muno ni maguthoma mena maundu maingi muno moe mathi ciana ni thikiririo na ciana itikoerwo njuguma ni njigua andu makienda kunyingirira ati ciana ici ciaremerwo ngano
deputy president itimuhuraga irahura president na itiramuhura irahura thirikari na ituhuraga deputy president ciana ici cia jensi anga ni ciake anga hihi no korwo no matumaga tondu riria rigete kwaria uhoro wao ametire ciana ciake akimeta ario akwa na ari akwa riu ri uria njui Gikuyu na tondu kirio muthuri ri mwana no yagirwo njuguma mwana no aguthikiririo na ciana iria twina cio ni cia guthikiririo ciana icio gwika undu irauga na tutingicia igino tuge ati gutire kaundu irauga na nikio president ekire wega ni kuhingura express agiciethikiriria okorwo itiagirwo ni guthikiririo ndangiaciethikiririe ciana icio gwika undu irauga na ni uria njui ni atiriri kaundu karia ciuiri na ithu experience itu ri ingitukanirwo ni twike kindu kiega thiini wa Kenya kai tuthikirie ciana ici reke tutige gucioera njuguma reke tutige guciugiriria ni ciana citu na Wanyambura no ta mwana uri gwaku nyumba na gutire ri ungihura mwana waku na ciana ithu uria tuwi ta riu Gikuyu-ini ri mwana wothe ri thani ndi muthuri wa miaka ira ndinayo ri no wakwa na riu ni mangiuka kwa ndithe wao kana ndi guka wao ri ndigia kumathikiriria na kuria guothe ndathire ni mathikagiriria ta riu mothe nyuma Nyeri na twacemania na ciana icio cia jensi 100 na ciahe maundu maingi muno twacoka ciakena twahurwo selfie twaikara twakenanira twarianira reke tuthikiririe ciana ici na tutingicie igino in any case bururi uyu witu turathondeka ri no wacio ciana icio nicio bururi uyu umuthi uyu na rucio ciana ici nicio turathondekera rucio koguo ri gutire ri tungiuga itire na say hari muturire wao kana uria igutwarithio kana uria bururi uyu witu kubangwo reke itwetikire ati ciana ici ni ngima ciana ici gwika undu ciui na ciana ici ni kwenda guthikiririo kwa mware muthirikari-ini nao bona deputy president ni maritie na mutongoria mwe no gikuruhanio no horo cio atika ati andu aya matiari Gen Z andu aya mari goons nginya gwakutwo ni kwarehirwo goons 25,000 atiriri gakuruhanio na ndeto ĩyo bona deputy president Gen Z majiririe wega muno majiririe wega muno ri mikore giuke githukia migomo yao na borithi na aria matuiragia ni makwenda marute wira wao no ni ngwenda kuoya mweke uyu njugi atiriri kwi maundu me giconoko muno na thoni nyingi muno cia mutongoria kwenda gucambithia andu a Mount Kenya kurugama mutongoria kwa Inoro auge ati andu aria mokire guthukia Nairobi ati mari andu a Mount Kenya ri kuu ni gucambithia ruriri na kwagira ruriri gitio andu 25,000 ni andu aingi muno wewe mutongoria ri wa matarire ho menye ni andu 25 nigetha utari umwe eri atatu 10,000 20,000 25 ri watarire urugia namba igiri niki wathimaga nakio umenye Gikuyu na Meru na Embu ni ariku na kabira iria ingi ni ariku andu 25 me hare ari tigi ukorirwo we ni we Ngai ri ungimenya atia kuma ku ningiri andu 25 kuga maumire Kiambu Road maumire Thika Road magioka Nairobi ri mahitukiire ku tondu DCI akoragwo haria Kiambu Road na ndiramuririe ni amonire ajira ndamonire ningi mutongoria ucio ri agirirwo ni guthie riu andikithie statement ya ugia atiriri ciana iria ciokire ni 25 ni twamonire rori imwe kuaga andu 100 icio ni rori 250 auge ndatarire rori ingi nengi namba ciayo ni cianeane acoke auge amenyire ate ciana icio ni cia Mount Kenya kayathimaga ciana cia Mount Kenya kairururi imenyekaga atia ni njugi atiriri ni uru muno mundu agicaria irio cia kuria agithie gucaria tenda cia kwenja ikingi cia thitima gwa Kenya Power guthie gucambia nyumba yake nguria atiriri we urari uguo turaria guthie kuoya kameme kuga ati nyumba ino niyo yokite guthukia indo Nairobi ri ithiti ciana citu rekero gwati-ini ciana ici citu iri kundu guothe thiini wa Kenya ningi ithue nyumba ino itu we mutongoria urari uguo ni uwe wega tondu ciarirwo guku ati ithue tutithukagia kindu wira witu ni gucaria na kuramata andu aria mathukagia indo na moikaine kuma hindi ya wiathi kuma ndemi na malathi andu a Mount Kenya matire moya ngirathi teno makiuraga andu a Mount Kenya wira wao ni gwaka na kumenyerera na kuramata tutithukagia indo ciene kura andu a Kenya ati mikore yokite guthukia indo Nairobi ate we no ni andu a Mount Kenya ri
kou nä gå cambia nyåmba itå na kå mä agä ra gä tä o na we å rä thå ya rå rä rä na nä ngwenda gå kwä ra nä å hä tä tie må no na andå a rå rä rä nä mamakä te må no nä we ndeo yaku å rahang'ä ra kaä nene atä atä å rendia rå rä rä kå henania å karehe ndeto cia maheni kå igä rä ra ciana citå cia Mount Kenya. Niĩ ngwenda kuga ndä må tongoria wa gä tarå gä kä ndeto icio nä cia maheni na itirä na mucingi na gutirä handå ciana citå cia Mount Kenya irä ciathiä handå ikabanga gå thiä gå thå kia indo cia må ingä ithuä ciana citå magitagä ra indo citå na ngå rie indo irä ciathå kirio rä nä cia andå arä kå indo ciathå kirio gå korwo Ngai igä thå kio Kitengela gå tirä å ndå tå toä na kå rä a gwä tagwo Iciriri gå tirä andå mathå kirie kä ndå nä kå indo cihå rä te ithuä tå rä andå akä u na igathå kio taåni no nä ngwenda kwä ra atongoria aitå makä hagä ra ndagä ciao matige gå cambia rå rä rä matige kå igä rä ra ciana cia rå rä rä igenyo matige gå thiä na ndeto cia maheni makienda gå kenia andå arä a mamatå maga makä ruta wä ra å cio wa kunda ngå tå mere mamenyerere må no ndeto iria mararia nyåmba ä no itå nä ya thayå nyåmba ä no itå nä ya kå gitä ra indo nyåmba ä no itå ndä thå kagia kä ndå kä a må ndå nyåmba ä no itå nä hete indo gä tä o gå tirä hä ndä ona rä rä a andå maumagä ra 19 mwaka wa hĩndĩ ya Moi kwarĩ mwaka ũrĩkũ rĩrĩa andũ maumagĩra mũno mĩrũrũngano mwaka wa not 202 mwaka wa 1992 1991 ona rĩrĩa andũ aitũ marĩ na problem na thirikari ya Moi matiathũkagia kĩndũ kĩa mũndũ andũ a nyũmba itũ no marũrũngane no manegene no matirĩ mathũkia kĩndũ kĩa mũndũ ndĩroririe DCI ndĩramũria atĩrĩrĩ mũtongoria ũcio nĩ ũmwĩtĩte ũmũria atĩrĩrĩ andũ aya ngiri 25 rĩ atarĩire ha amenyire atĩ nĩ andũ ngiri 25 number 2 amenyire atĩ nĩ andũ a Mount Kenya tondũ angĩkorwo nĩ amenyire nĩ a Mount Kenya no nginya akorwo nĩ amoĩ namba ithatũ rĩ tondũ magĩũkire na marori icio nĩ irĩkũ ningĩ andũ ngiri 25 rĩ nĩ ta kĩwanja kĩa Nyayo National Stadium gũkorwo kĩihũrĩte mokĩire ha makiuma Kiambu Road makiuma Juja gũtirĩ mũndũ wamonire ndeto icio nĩ iria irabangwo cia kũmenithia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na kũrukuruhania na maũndũ matarĩ mega na no njama ya gũcambia nyũmba itũ in any case nyũmba ĩno itũ rĩ nĩyo yathurire President William Ruto na 40% of the vote tũkĩmũhe kura citũ 87%. Thirikari ĩno ithuĩ twamĩrũgamirie thirikari ĩno tũtingĩmĩhũra tondũ nĩ thirikari itũ na twĩ thĩinĩ wayo ndĩ deputy president wayo twĩna maminista 8 twĩna ma PS 10 na kĩndũ thirikari ĩno nĩ thirikari itũ nĩ ithuĩ tũngĩkorwo andũ a mũico gũthũkia thirikari ĩrĩa ithuĩ twakĩte koguo rĩ rĩrĩa mũndũ akũhingũra kanua mũndũ waria ũguo tũraria gũcambia nyũmba yao kũigĩrĩra ciana citũ igenyo kũhũrithania ciana citũ na bũrũri ũrĩa ũngĩ nĩ ndeto citurĩte andũ a nyũmba itũ mũno na andũ aingĩ nĩ mamakĩte mũno na makarigwo atĩrĩrĩ kaĩ atongoria aitũ makinyĩra atĩ no ũthiĩ kwa Inoro ũtakũbucia ũtagũconoka ũhenanie mũthenya barigi cia andũ makĩonaga ũkĩigagĩrĩra nyũmba yanyu igenyo ũkĩmĩcambagia kũrĩ andũ arĩa angĩ a Kenya no Deputy President ũkĩgwetaga ũguo rĩ nĩ tũronire ciũria cigana ona cikĩũrio na gĩtĩo kĩnene baroiga twambe tũikĩrie nĩgetha tũrũge itha no nyitĩrĩra rĩciria rĩu nĩrĩo tũgũcoka nayo ndũgathiĩ haraya tũgũcoka na mũnini wa president na ririkana ũyũ nĩ ũmemerekia wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka Royal Media Services, Media Max na KBC. Kameme TV. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ gĩa Patriarch Naftali Ruthi Kinyua wa Rukanga Village, Mwea Location, Kirinyaga County, na nĩ mũrũ wa mũtigairĩ Kinyua Ruthi na Lucy Wairimu. Nĩ mũthuri wa Mary Nyambura na aciaranĩirwo na Margaret Mwangi na Stephen Waruigi. Nĩ ithe wa Kinyua, Lucy, Grace, Monica, Jemima, Maina na Waruigi. Na nĩ guka wa ciana nyingĩ na tũcukuru tũingĩ. Na kũracemanio gwake mũciĩ Rukanga na Sagas Hotel kũrigania na Blue Springs Thika Road kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ. Na mwĩrĩ ũkarutwo KU Rifaro
muthenya wa gatano tariki 9 ni mweri wa kanana thaa 2 cia rucini, na mumahoya na mathiko ni gwake mucii Rukanga Village, Mwea Location, Kirinyaga County. Kuguorio 14 muhari wa 13. Kurathimori ni andu aria akuo aria makuite mari thiini wa Mwathani kuma riu. Patriarch Naftali Ruthi Kinyua, Ngai agikuheana arakuhurukia. Thiaga thayo. Nimo kumenyithio gikuo kia Francis Muchira Mwaganu kiria kionekanire kiumia tariki 28 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Gwake ni itura-ini ria Cieni, Gerwe Sub Location, Njukĩ-inĩ North, Gĩcũgũ, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ni mũriũ wa Tigaire Mwaganu na Pauline. Ni muthuri wa Mutigaire Mary Michere, ni ithe wa Muciri uria wari mwarimu kia Nyambo Primary, murithi wa kia Mutugo, Mutigaire Sophia, Catherine wa Posta Chaka, Jerry wa Biri, Wajiko wa Hope Worldwide, Wangui wa Subukia, Alice wa Nairobi, Wawira wa Kathoge, Julius wa Nairobi, Lucy wa Tomboya Primary na Jane wa CDF Githunguri. Aciaranĩirwo na Angelica, Catherine, Vielina, Mary, Sami, Joseph, John na atigaire Thomas, David, Helena, Pius, Esther na Elizabeth. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ na tũcukuru tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania o muthenya gwake mucii itura-ini ria Cieni, Biri, Gĩcũgũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ni ũndũ wa mahoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Funeral Home Kutus muthenya wa Aramithi tariki 8 mweri ũyũ wa kanana mwaka ũyũ, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mucii Cieni, Biri, Gĩcũgũ, Kirinyaga County. Johana 3 muhari wa 16 irauga ũũ: amutondo wa uria Ngai endire andu a gũkũ thĩ ni aheanire mũrũ wake wa mũmwe nigetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Huruka ũhoro Francis